Ukiri mwega mwereri wa Mushene TV. Haikuru wei mwega nithinu wa channel wa Mushene TV. Rika no subscribe, ku like, odo mwena, ku comment. Ehi ni okuri rika na. Yekuwa gia kana karia, gathe seto na adhesi. Kuri ya mwena wa Kiabu. Ehi ni okuri rika na karugano gaka. Kana goto wale na mutaratara, uri ya rugano ruru. Roari, kuringana na mamu wao kwerekanaga Baby Travis ni gutheshwo atheshirwo ni kana karia mathakaga nako. No muthenya wa umuthi kurerekana thibitari ya Kenyatta ni irarekereirie ndumiriri na kuga Baby Travis atheshirwo ni babawe thatheshirwo ni kana Kanada atheshirwo ni brother kana ni morio wa nyina taba wiigwire uria mundu gwitwo mamu wao akorirwo akiuga Baby Travis ni utheshwo atheshirwo ni morio wa nyina tidio tuko the tuikarite hau thi tunyitite mwana na moko kinya uikia gitari aria mokaga sio sioria moragia nikigithie na mbere na gutiri undungi no okoka makoria sioria makahura mbica magathi ati mwana eta buruka goria si tayako niki mwana leta burukia githemba giki ona itana kinya ona itana kinya de auri rothimu ni sister yako de wote mwana ni auruka Sababu tata wa Travis Maina kwe mande nida uriru timugiru siana he hadu sigudakaga na makithaka nikulima maali maga nuturi ya tunene nitu otuari na isebe kaka nini de kaki uka kakituka bere ya isebe kakideso ni huma huma igi kuwa mamutu asa no uria ciana si utigaga ciana ugitiga ciana handu ona si ukoraga ciikite maundu mao amu wao ndari kuo ari handu ari ukuu no ari kienda mugu ciana tiga mucii maingirire nyumba makiwa macebe magiciria marime o hau mirimira-ini yao niho mathecire Travis na ise huma igikwama mutwe yule ule wale hakuhiri ni my cousin akiona ndegwita mamu wao to retardant akiwa mwana agitengeria chemistry e hau hakuhi ei ni we igwira mwana ni kuhituka ahitukaga ciana iria inge cikirima ana agituika wa gutheshwo ni theci iyo na haha niho Dr. Susan augire mwana uyu agikora eragwo tiwe woragire mwana mwana akuire agietha urigitani thibitari-ini ya Kenyatta ambia mkipona mtoto Deri hana ule ufahamu sana chenye kiliendelea na venye tuliongea na yeye ukweli wa mambo watoto ni watoto na venye hata huyo mtoto aliniongelesha jana tukaongea na yeye ndio kusikwe na mmoja wenu atatoa maneno ambayo ni kinyume ilete shida katika hii familia and what I know is ndio Deri apate amani hata akiwa mtu mkubwa ukweli wa mambo ni eti an accident happened in this household na mkasa ulipotendeka katika hii boma mtu wa kwanza aliona ni mjobaki na akafanya mambo ya dharura kukimbiza mtoto wapi to the nearest health center naye mama akawa ametoka na huko chini ni mbali naye akawafuata such that huyu mtoto hata akawa mtu mkubwa mupeane hii story venye iko asikae hata siku moja aone ameua nani ndugu yake tuko pamoja ndugu yake Deri ndari na Deri ndari na brother yake Oguru
na ororia we hono getha gutiri undu onori ku ukarumirira nderi ni mutino na ungimorora ginya uria turaragia nake tondu he uria twaragia na ciana ara turathi nake ginya haria tondu dikwenda andu metigire giku gikuhanika ni giatahanika nema na mwana ucio arajerethera uria wothe gwathire riu nigu ndiramuragia koro wera Travis undu ri ungimwira atia ciana ikoragwo she that innocent ningemwambia Travis asilale hapo tena we tuona ni kanini kana gakarari kanini koguo na nige kuhia ni riua tariri we kamwe matimenyaga ri mweri wana guthikiruru ini akomeha nake mwana ni mwana ni ukihota kurima na homa asha mutino ni ukaga na njire yo na ndirari uguo ni riri nugetha maundu maria marumagirira andu tondu giko ta giki giekikari meciria mandu ni maingi niguo na mwana uyu erwo atiriri ona neneha na ndiraigwa uguo ndi muoyo na njui maundu maya uria andu mamaugaga andu maneneha mugathukia mundu ki meciria mwana ucio ni atwarirwo haria agitangikirwo ukiaga ndagitari Cyrus na ni wega muno ndiuĩ kana e haha akiuma nao hau agithiĩ thĩka thĩka gũkĩaga ũteithio wa mwana ũcio mwana ũcio agĩtoka agĩtwarwo Kenyatta Kenyatta agĩikara etereire ũteithio kwoguo etirwo etereire o ũteithio nĩ nderiki wa mũraga aca nĩ mũtino meka atĩa wa mũkora na mauma nake ndahoya ũguo nĩ tondũ kũrĩ andũ nao makoragwo na ngoma nake agĩkoragwo agĩthikĩrĩria nĩguo maũndũ marĩa mangĩ ndauga ma mũciĩ ũyũ ndauga ti ma mũciĩ ti como nĩgetha matigatambe matigathi na mbere gũtirĩ ũmwe wao itanona ĩhihi nĩ weiguĩra atĩ cia mũciĩ ti como ĩhihi nĩ irĩkũ ici cierũ citumĩrio o gũtumĩrio kio mtoto akikua anatakikana akue akiwa salama asiwe na machungu kwa roho asiwe anakumbuka mambo mbaya kwa hivyo tukue sisi wote tuko pamoja hakuna kuzungumza mambo mbaya tuongee mambo mazuri ya kujenga ino akĩiguĩra brother ya Travis ũrĩa arerwo atĩ agĩkũra ndagakũre ena marũrũ atĩ nĩwe woragire mũriũ wa nyina atĩ mwana ũyũ ũrona haha ũyũ nĩwe wakorirwo magĩthaka akĩoya theci Travis agĩthiĩ kũhĩtũka na agĩtuĩka wa kũmũtheca na thecio nĩ ũkwĩona kana kau ũrĩa kahorerete atĩ kau nĩko gakorirwo gagĩtheca Travis na theci ũguo nĩguo maũndũ makorirwo makĩhana kũrĩa mũciĩ kwa baby Travis no mũthenya wa ũmũthĩ station ĩmwe yũĩkaine ta NTV nĩ ĩhithũrĩtie atĩ baby Travis atĩ ti mũriũ wa nyina wakorirwo akĩmũtheca amu nĩ babawe akorirwo akĩmũtheca tatega matũ ngũhe rũgano rũrũ ũrĩa gwakorirwo rũgĩthiĩ na mbere kũringana na ũthuthuria wa thibitarĩ na ũthuthuria wa DCI rĩrĩa mama Travis atwarire Travis thibitarĩ ya Kenyatta na marĩgĩtarĩ magĩikara mũno matatangĩkĩire mwana ũyũ na Travis agĩtuĩka nĩ ahurũka no rĩrĩa ahurũkĩire haha nĩho ũhoro ũrĩ kondorita amu nyina wa Travis no kuugĩrĩria augĩrĩirie akiugaga ũyũ mwana wakwa nĩ akua na agĩcoka akiuga atĩ mũthuriwe nĩwe wakorirwo agĩtheca mwana nĩ ũndũ wa ngucanio ciao cia kĩmũciĩ kũringana na bamĩrĩ ĩno mũtumia ũhe kĩũria ũririo na akiuga we nĩ ambĩte kuma kwĩ mũthuri kwoguo nĩ mũthuri wokĩte kũmũgĩra nĩgetha ngucanio ĩno ĩkorwo ĩkĩambia no kũhotekeke baby Travis nĩ ũthecwo athecirwo nĩ ithe no ti mwana akorirwo agĩtheca mwana no rĩrĩa mama Travis akorirwo akĩhurumũka na kũrigwo nĩ atĩa akorwo akiuga agĩtuĩka wa kũhithĩrĩra rũgano rũrũ kũrerĩkana hihi ndendaga gũikia mũthuri wake mathĩna-inĩ ma gũkorwo akĩnyitwo nĩ borithi nĩ ũndũ wa gĩko gwĩka gĩko kĩu kĩa magi no nĩwona auga nĩ mwana mwana gũtirĩ hĩndĩ arĩnyitwo nĩ borithi
Uguo niguo ati maundu makoriwo makihanika kuria county ya Kiambu. Na wadu a Kenya ni matuikite akuruta maoni ngurani ngurani na kuuga ati woi rumurio wa nyina na Travis ariugaga atia ma ariugaga atia tondu mwana uyu gutire hindi akorwo na thayu maicaini make ati nyina ni araiyirira mwana uyu ati niwe wekire giko kiu akimenyaga uma uma uria wi ngoroini mwana uyu gutire undu ekire ni muthuri wake ekire ugu hihi ekaga uguo ni undu wa gukorwo niendete muthuri wake hihi ngai kahi gaka niga karekera mamwao ni kuigirwo kigenyo gia kuragana hihi mwana uyu maisha make marikoragwo mahana atia ake mukenyonge akauga ati macio ni maheni mwana angihota atia guikia theci ituike ya kuingira uguo wothe rugano ruu ni ndonire rugano ruu ruihuritwo ni maheni ona gukiri uguo no riu tugika atia tiga tugitigire ngai atuike wa gugitua cira uyu akiongia kongera akauga ati ehi Kenyatta no gwitetera maretetera nigetha matigakorwo thiinaini kana thibitari yo ndigakorwo thiinaini wa kurirwo ni arwaru hihi nikio maratuika akuruta maundu maya tondu ni maregire gutangikira mwana uyu kahinda karia abatie gutangikirwo ehi we mwiroeri wa Mucene TV mawoni maku ni mariku kuringana na icanjama ici cia mecii korwo ukinyandikira ndumiriri nguhi hau kianda ni ngukorwo ngikena muno kuma guku kwa Mucene TV getwo wadwa wa Mwangi.